ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũkĩrora ũrĩa ciana cia Ngai ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkua maũndũ-inĩ ma ũteti. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo topic itũ mweri ũyũ wothe, na ndĩna mana ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie na akomĩrĩria ngoro yaku na topic ĩno, na nĩ tũmenyete ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkua tuhana ta ciana cia Ngai maũndũ-inĩ ma ũteti. Tũtiĩkaga maũndũ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka, nĩ tũhoyaga tũkamatha Ngai na tũkamenya wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa angĩkorwo akĩenda twĩke. Nĩkĩo tũkoretwo twĩna topic ĩno ya ciana cia Ngai na ũteti. Ririkana ciana cia Ngai matikoragwo marĩ ciana cia politicians kana destiny yao ndĩtamainagwo nĩ ateti. Ti ateti mamenyaga ũrĩa ciana cia Ngai igakorwo ihana, nĩ marĩ na mũrori. Tũtikoragwo tũrĩ ciana cia ngũriai, nĩ kũrĩ Ngai ũtũroraga na nĩ kũrĩ Ngai ũmĩkaga sure atĩ maũndũ maitũ ma mũtũrĩre nĩ marũgama na nĩ magacĩra ũrĩa angĩenda makorwo makĩgacĩra. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũrorete na njĩra nyingĩ mũno iria tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoya na tũkĩmatha Ngai guoka maũndũ ma ũteti, na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ akwarĩirie na agateithia ngoro yaku nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũgama na ũma wa kiugo gĩake, nĩgetha ndũkanakinye handũ ũkorwo wĩ wika kana ũkorwo nĩ watiganĩirie Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũteti. Ririkana tũngĩaga kũmatha Ngai kahinda gaka, kahinda kahota gũka tũkamwetha tondũ nĩ twamĩkire decision nĩ ũndũ wa emotions iria twarĩ nacio, nake Ngai akorwo atarĩ hamwe na ithuĩ. Ngai angĩro tũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai agitagĩra ciana ciake. Nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ atĩ ndegwa igĩrĩ ingĩkarũa nyeki nĩyo ĩkaga atĩa? Nyeki nĩyo yaharangagwo kana nyeki nĩyo ĩkaga atĩ? Ĩtuĩkaga ya kumia. Ngai angĩro tũteithia nĩgetha tũmenye atĩ ona kũhana atĩa nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra nyeki ĩrĩa ateti matakoragwo magĩciria ũhoro wayo. Bũrũri ũngĩthoka kana maũndũ mathũke, ateti matikoragwo magĩciria ũhoro waku kana ũhoro wakwa. Ateti makoragwo magĩciria ũhoro wao, makoragwo magĩciria ũhoro wao, family ciao, na he mũndũ ugaga nda ciao, na ithuĩ no twage mũndũ wa gũtwĩciria. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩa maũndũ mathũka, indo ikagĩa goro, uchumi ũkaritũha, maticiragia ũhoro waku. Mathiĩ bunge, korwo nĩ ambunge arĩa tũthuraga, meciragia ũhoro wa mĩcara yao na maũndũ mao. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro waku. Na nĩkĩo arĩ wega tuhana ta ciana cia Ngai, tũmathe Ngai na twende kũmenya wiru ya Ngai, tũgĩthiĩ kũmake decision cia kĩũteti, tondũ kana twende kana tũtiende, decision icio nĩ igatũ affect in one way or another. No nĩ ndĩrenda tũmenye atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra nyeki ĩrĩa ĩrangarangagwo nĩ ndegwa igĩrĩ kana ithatũ ikũrũa. Na ũguo nĩguo kiugo kwa Ngai kĩratwĩra. Ũngĩthoma ibuku rĩa Thimo 18 mũraini wa 10, maandĩko mega mũno, maandĩko magĩtũmĩrĩria na matwĩkĩre hinya, maugaga atĩrĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthiringo ũrĩ hinya, arĩa athingu moragĩra ho nao magaikara marĩ agitĩre. Nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra arĩa moragĩra kũrĩ rĩĩtwa rĩake, arĩa methaga ũgitĩri kuma kũrĩ we. Ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra nyeki rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ikũrũa. No ririkana ũrĩa tuonire last week atĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũhonokia ciana ciake ona hĩndĩ ya ũgwati. Angĩkorwo nĩ ahonokirie ciana ciake kuma Misiri, nĩ ahonokirie Loti rĩrĩa ũgwati wakorire Sodom, reke ngwĩre Ngai nĩoĩ kũhonokia ciana ciake. Na nĩkĩo our hope tuhana ta ciana cia Ngai ndĩgĩrĩirwo gũkorwo politicians atĩ ũyũ nĩ ageka ũndũ na nĩ ageka ũndũ mũna. Nĩ kũhenania maita maingĩ mahenanagia, nĩ maũndũ maigana twanerĩrwo na matirĩ mekwo. Nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩhoko witũ na gũcũthĩrĩria gwitũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcũthĩrĩria Ngai. Okorwo nĩ harĩ ũgatũteithia rĩrĩa politicians magatũreti down, nĩ Ngai. Tondũ nĩ Ngai ũgitagĩra nyeki ĩrĩa ĩrangarangagwo nĩ ndegwa igĩrĩ ikũrũa. Ndĩ haha ngwĩre iga mwĩhoko waku na muoroto waku kũrĩ Mwathani, ti kũrĩ that politician. Ona ingĩra wabici rĩu nĩ ũkũmona tondũ nĩ maroka tondũ nĩ marenda mahe kura, no marĩkia haha mahingaga icicio ciao, matigoka kinya rĩrĩa rĩngĩ magoka gwĩka atĩa, gũkũhenia. No reke ngwĩre my brother na my sister, ũngĩiga muoroto waku harĩ Ngai no ũcũthĩrĩrie Ngai, mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, kana mũndũ waku nĩ akawini kana ndakawini, Ngai no akaũhingia. Tondũ muoroto wa ciana cia Ngai ndũkoragwo kũrĩ ateti, ũkoragwo ũrĩ kũrĩ ciana ciao. Nĩ kũrĩ mũthirigo mũnene
ugatwara biashara yaku ire gakorwo yenyenyetio ni maundu guthuka na reke ngwire Ngai ni akamehitha. Ni kuri muthirigo munene ugatwara family yaku kana ciana ciaku ire cukuru riria bithi gakorwo yongerereketwo na reke ngwire Ngai ni akamehitha, tondu ritwa ria Jehova ni muthirigo munene aria thingu mahanyukaga kuririo na magatuika akuhonokio. Ni kuri Ngai ugitagira nyekire rangaragiririo andu ya maticiragia about you, ona makuona matikuonaga wi mundu wina family na wira na muturire monaga kura gutire ndungi monaga mona kura nikio rora ni maroka makanengere andu magana meritu nigetha mathurwo their interest ti ati nigetha ati marore maundu maku nigetha utuike wa kumathura. Ngai angirotwo he ugi tutigatuike so carried na emotions nigetha twambiririe kwaria uru twambiririe gwika maundu ni undu wa politician uria tumenye gutire muteti ono mwe ungituteithia ni wira tumaheaga magateithie kwao. Reke ngwire uri ungituteithia no uri ungirugama na ithui ni Ngai na ritwa riake mandiko maratwira ni muthirigo munene aria thingu mahanyukaga kuririo na magatuika akuhonokio. Mwihoko waku kahinda gaka ni uriku? Mwihoko waku season ino ya politics ni iriku? Wihoke Ngai ndagakulet down. Nguga Ngai akurathime na gwike wega. Ni thengi ndu akunyitanira hamwe na ni ndacokie ngatho. Reke tuhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni guturirikania ati ritwa riaku ni muthirigo munene aria thingu ni mahanyukaga kuririo na magatuika akuhonokio. Aingi manehoka ateti na magatuika akuretwo down, no aria makwihokaga mwathani gutire hindi magaconorithio. Na nikio ndaririkana my sister na my brother muthenya wa umuthi ati no tugithii kihinda giki kia politics umateithie matigatuike carried by emotions na maheni maria mekuhenio ni politician. Hihi marie uru iguru rigi andu angi ona kana mathuri andu angi ona kana mambiririe kureka emotions imagaidi. Mwathani tuteithie gukuhoya tondu gutire muteti ono mwe tuguthura aigira wabicio gatuteithia we ritwa riaku nirio muthirigo munene aria thingu makahanyuka kuririo na no kamateithia. No tuteithagia ugateithia biashara citu ugateithia mawira maitu tukahota kurugama tondu tucuthirire ritwa riaku. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwareria gituonekanire no twike wega turathime rathima mawira maitu biashara citu na maundu maria mothe tungikamakacire ni undu wa ugoci wa ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu twohoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Ni ndacokia ngatho ni undu waku kunyitanira hamwe nani. Karathi Harun my brother ni ndakuona wikirathimo na ndakena muno ni gukuona umuthi tiri Nairobi ndi mwena wa Nyahururu. No Ngai no mwega no twohota kwaria na ndina ma Ngai ni agonene ni akurathima Ngai ni akwariria na Ngai ni guthii na mbere agiguteithia tumenye ritwa riake ni muthirigo munene aria thingu mangihanyuka kuririo ni mahonokaga. Ngai amurathime na mwikega mutindie thayo ni ndimwendete ciana cia Ngai. Asanteni sana ni kwirorera. Thank you muno.